Thengia ya ũteti gwakĩrĩria na atongoria gũthiĩ na mbere kwarĩra ndama cia ithurano ciũkĩte, aikari mwena wa Gathara Kinangofu nĩ mathingatĩte atongoria a Nyandarua gwĩthema na ũteti ihinda rĩrĩ, makiuga waya gũthingithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ mao. Tũramera o tũrũmĩrĩre thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, nĩ tondũ harĩa hena thirikari nĩ hakoragwo na maũndũ mega, tondũ tũngĩambĩrĩria kũng'ang'ana na thirikari nĩ tũgũthiĩ ũguo na nĩ tũkũrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ mũgambo maikĩtie itũũra-inĩ rĩa Mũtamaiyũ wondi-inĩ ya Gathara hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthũrima ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria kĩrĩa kĩrathaganĩtio nĩ mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku, ũrĩa ugĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũtongoria wothe mũthure gũcenjia mĩikarĩre na mũtũrĩre wa arĩa mamathurire. Ngĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria, itũũra rĩrĩ ũrĩa rĩrahanaga gũtiarĩ thitima, twerekeire gũkũgomania thitima, na inyuĩ mũtarĩ mũtige kũnegena. Gũtirĩ wĩra ũrutagwo na inegene, wĩra ũrutagwo na mũbango, ona Mũgĩkũyũ oigire o mũthenya na ikereka rĩake. Thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũnene nĩ kũngĩkorwo atĩ nĩ mwahe mweke njoke atĩ njuge kũmũhe tũrũgano atĩ nĩ kũraremirie anga nĩ kũraritũhire. Wondi ya Gathara nĩ ĩmwe ĩgunĩkĩte na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria, arĩ hamwe na tabarĩra ya rami ya kilomita 44 o hamwe na tabarĩra cia thitima iria aikari maugĩte nĩ irehete ũgarũrũku matũũra-inĩ mao. Kahinda ka mwaka ũmwe rĩu nĩ tuonete bara ya rami na nĩ tũrona thitima nĩ tũrona nacio, na rĩu ningĩ kwĩ handũ o itũũra-inĩ rĩu andũ anyinyi matonete no wiring nĩ njĩke. Mũmbunge Kwenya Thuku augĩte mũingĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũikia kabirũ atongoria arĩa mathurire na kuonania wĩra ũrĩa marutĩte ithenya-inĩ rĩa kũrĩrĩmbũra ũteti ũtarĩ kĩene. Acio angĩ othe mwambie kũrora o mũndũ tondũ ena mweke wa wĩra kĩrĩa marehete matũũra-inĩ, moka matũũra-inĩ mere itiga story turenda we. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.